Riboti ya ica ikuhĩ ya rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie mahiũ matanyihĩire mirioni 2.6 nĩmo makuĩte mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kumana na ng'aragu, kũrĩa nacio ciana makĩria ma 970 na atumia mohete nda makĩria ma 142 magũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga hinya mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu. Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ng'aragu ĩno, kamĩtĩ ya kũng'ethanĩra na ng'aragu nĩ ĩkoretwo ĩkĩhothithia mbeca kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Mbeca ici irerĩkana gũkinya bilioni 1 igĩtanywo gũteithĩrĩria Akenya makĩria ma milioni 1 a mĩena ngũrani. Na kitu moja mtaona kwa vile hii chakula inapeana. Ukiona chakula iko na label kama hiyo, utaona kwamba inakuja na G4S. Haikuja na magari za kawaida, inakuja ikiwa secure ya kuhakikisha ya kwamba hiyo chakula inafikia watu ambao walikuwa wanahitajika kupewa. Ikereka rĩa mbere rĩa ũheani wa irio ici rĩkũguna aikari a kaunti kenda arĩa matoretio nĩ thĩna wa ng'aragu, kũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa irio ici ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ. We expect this food, which is around 22 kilograms of assorted food. Hapa kuna mchele, kuna sukari, kuna mafuta na kuna maragwe, inaweza sukuma kwa mwezi moja katika household. Tuangalia hata mvua pia imeanza. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrambĩrĩria mĩhang'o ya gũthondeka ndobori 300 cia mĩena ngũrani ya bũrũri iria ikoretwo itiganĩirio kwa ihinda, kũrĩa nao aikari matarĩtwo mahĩmbĩrie mĩhang'o ya kũgetha maĩ ma mbura ĩrĩa yambĩrĩirie kura mĩena ĩtiganĩte. Tunahopia kwamba onset ya hii mvua itakuwa spread katika hata hii Karare, na ikianza inafaa sasa tuangalie pale tumetoka, inafaa sasa tuangalie mambo ya resilience, we restore hiyo maji, na pia tuangalie mambo ya pasture yetu, we enclosure, so that msimu mwingine kama mvua ita fail, we can able now to bounce back. Kũringana na ũthuthuria wa kamĩtĩ ĩno, gũkinyiria rĩu gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa ihumo cia maĩ nĩ ihwĩte, kũrĩa nacio njũĩ nyingĩ irerĩkana gũkorwo na maĩ maratherera thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 40%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.